Maburaini mama shujaa maria makũngũĩirwo kaunti-inĩ ya Kericho kwa President William RUTO akinyiriria weheani wake na thirikari ya Kenya Kwanza gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria aungumania kũiya mbeca cia mũingĩ. President augĩte thirikari yake ndĩrĩ na kanya ka andũ arĩa mena methugunda makwerekeria mbeca cia gutungatira mũingĩ mĩhuko-inĩ yao kana kwĩguna na magoti marĩa mũingĩ ũrarĩha. Katika counties zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkinyũrũria mĩario ya RUTO ya kũhũrana na ungumania. Amwe arĩa athiĩte na mbere kwa mũra thirikari-inĩ makĩrĩkana marĩ na ũcuke, no RUTO nĩ eranĩire matukũ megũka Akenya nimekuona ciĩko cia kĩhoka nĩ kũhũrana na ungumania. Na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. Mweri-inĩ wa gatandatu mwaka ũyũ, President nĩ arugũririe mũtambo wa e-Citizen ũrĩa muoroto waguo warĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩra motungata mothe ma mũingĩ kũhĩtũkĩra rũrenda rũrũ. RUTO akiuga gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma motungata 13,000 marĩ rũrenda-inĩ rũrũ. This has increased efficiency in service delivery, revenue collection and enhanced accountability of government services and revenues. RUTO na watarĩirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ hotete kũnina mamwe ma moritũ marĩa makoretwo magũmĩire sekta ya gĩthomo. Kwa mũhiano, RUTO akiuga kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ yandĩkĩte arutani 56,000 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, thirikari ĩgĩtanya kũnina ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ kaimana kwa ihinda rĩa mĩaka 2. This is the highest recruitment in the history of the Commission in 1 year and the largest such exercise in Kenya's history. We intend to close the gap on teacher shortage in the coming 2 years. Wakiwa nyumba cia raithi nĩ ũmwe wa maria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩrĩire muoroto warĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. RUTO akĩhinyĩrĩria ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria igũcangĩra hanene harĩ kũrurumũra ũtonga wa bũrũri. Construction of one unit, for the record, creates between 3 and 5 jobs directly and 5 to 8 jobs indirectly. More jobs will be created with the formalization of the Jua Kali clusters that will provide products such as doors, windows, and hinges for this program.